Naona nini? Naona ni kawaida. Serious? Ako nazo. Eh. Asanteni. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuabudu, maana tunajua wewe ni mwema kila wakati. Baba, nĩtũkwenda kuga no wega ona ũrĩa gwathiĩ we ũkoragwo wĩ mwĩhokeku o mũthenya, na twĩ haha Ngai nĩtwakũhoya ũhote kũhe our brother Mũrage hinya Mwathani, tondũ we nĩwe ũheanaga indo na nowe ũkũmũhe ingĩ Mwathani. Na rĩrĩa twĩ haha mũthamaki wa ũthingu, nĩtwakũhoya ithuothe ũhote gũtũhe thayũ, ũhote gũtũhe gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathiĩ, nĩ tondũ we nowe ũĩ brother itũ Mũrage, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Asanteni sana. Tuwe haha ithuothe. Na mũndũ ũngĩ nĩ? I think we haha ithuothe in solidarity na our brother Mũrage. Nduka ĩno yanatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe. Aingĩ aitũ nĩ tũrutaga wĩra gũkũ, amwe aitũ tũrĩ arata a Mũrage a hakuhĩ, na tuona nĩ wega twarĩrie andũ aitũ nĩgetha tũmwĩre ũrĩa kũrĩ thaa ici, na nĩgetha ona andũ mamenye atĩ wĩra wa Mũrage no ũgũthiĩ na mbere. Kuma ngoro-inĩ citũ, Mũrage, pole sana, we are very sorry. No twage kũmenya ũrĩa ũraigua, no Ngai ũrĩa ũmenyaga ngoro nĩ njũĩ nĩ akũmĩrĩria ngoro yaku. Ũtanaria, ngwendaga kũhe andũ erĩ investors nĩgetha makwarĩrie kiugo kĩmwe. Tũtongoretio nĩ our boss Dama, kwarĩrie kiugo kĩmwe na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Thank you mũno mũno mũno. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti rũcinĩ rwa gũkorwo tũrĩ akenu, ti rũcinĩ rwa kĩeha, na o ũguo karamauga tũkĩrora brother Mũrage, tũtingĩenda stand ũrĩa ũraigua, no tuone Mũraga ta e cukarĩ ekarĩngi thaa ici, ekarĩngi thaa ici, but for real ũyũ ti ũndũ mũhũthũ toguo mũrona kuoneka. I personally, niĩ reke ngwĩre, ndona ũndũ ũyũ ndaigua ndĩkuhia kũrĩra, tondũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. I can understand you, but I cannot understand your pain, because it's not easy. Ngai ũrĩa ũheanaga kĩndũ na kĩngĩ, ũcio nĩguo egũkũrĩha, na tondũ nĩ tũĩ wega atĩ irathimo cia Ngai itirĩ kĩeha kana maithori, Mwathani ndegwĩtĩkĩra ũrĩre rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. It's so sad this morning, na tũtiũĩ kĩhumo kĩa mwaki. Mũrage no aragĩkwo ũcũrĩri wake tũmenye kĩhumo kĩa mwaki, no tũkuga Ngai ũrĩa ũheanaga kĩndũ na kĩngĩ nĩwe ekũ-restore kĩrĩa Mũrage arĩkia kũmiss mũthenya wa ũmũthĩ, na tũuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩeha kana maithori. Ndegwĩtĩkĩra Mũrage arĩre nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, na nĩ tuge o ũndũ wĩ gĩtũmi, na tondũ ũguo nĩguo gwaikara rĩ, nĩ ngũkũmĩrĩria na ngwĩre wĩhe hinya, na I know it shall be well, na nĩ tũkũnyitĩra harĩa tũngĩhota ũhote gũ strategize rĩngĩ, because as for me, mwaka ũyũ gũkorwo wahĩrwo rĩ, mwaka ũyũ gũkorwo ũhĩte nĩ hathara ona gũkĩra nginya the product itself ĩrĩa ũrendia, tondũ nĩ mwaka wa mbeca nyingĩ mũno na maũndũ manene. So as you strategize again, we support you, we stand by you, na nĩ tũramenya nĩ gũkwagĩra. It's not easy, but it shall be well. Thank you so much. Thank you, Dama. Karis, no warĩrie Mũrage kiugo. Ongerere volume hanini nĩgetha nginya arĩa Nĩ ma o toguo ndamauga, ti rũcinĩ rwega, tondũ maũndũ mangĩ mokaga magatũkora tũteharĩrĩirie, no kwĩ Mũrage niĩ nĩ ngĩkũmĩrĩria. Ngai ũcio ũkũrathimĩte ndũnahutio, indo iria enacio, ũtonga wake ũrĩ okuo, koguo no egũkũrathima rĩngĩ o tondũ ũnyitĩrĩire andũ. Ngai ũcio amwe no onaga na no ũkũrathimwo na no ũkũgĩa kĩndũ na kĩngĩ. Nginya icio ciahĩa no igũcoka kĩndũ na kĩngĩ, na Ngai wa muoyo no agũkũrathima rĩngĩ na nĩ ũgũkĩra. Thank you, Karis. Na my brother Kenyua. Ĩĩ, thank you mũno mwĩroreri witũ. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ na Maona Lands Limited. Nĩ ngwĩra mĩgũnda ndĩthiraga, mĩgoro ĩgĩaga. Nĩ tũkire nĩgetha tũmĩrĩrie our brother Mũrage wa Modern Furniture, na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra we wĩ hau nĩ atĩ Mũrage ndanathira na indo iria arendagia cirĩ oho. Koguo we ũragũraga indo gũkũ, ndũgathame nduka, nĩ wega ũmenye ũguo, tondũ Mũrage nĩwe mũrathime, na koguo na hagĩkorwo hau hena thũ yake rĩngĩ ĩrakena atĩ rĩu nĩ ũguo atĩ nĩ araragia mũno, nĩ ngwenda gũgũkũma we wĩre ndũnahotana. Ĩĩ, tondũ Ngai nĩwe arathimire Mũrage na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtherema, na inyuĩ mũragũraga indo gũkũ na inyuĩ mũraigĩte orders nĩ mũkũneo, na kũrĩ ona ingĩ tũrona gũkũ, no wega kamera ĩmonie na kũrĩa indo iria ũkuona kũrĩa. Nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ na nĩ tũkwenda tũmwĩre indo iria kuo na nĩ mũgũthiĩ na mbere kũgũra. Koguo Mũrage rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ makĩria, tondũ mũndũ ndageragio agacoka agatigwo harĩa ararĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũgũtherema makĩria, na nĩ ũgũkinya ikinya makĩria, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kuona Ngai no athiĩte na mbere gũkũhe hinya. No twage kũ understand ũrĩa ũraigua, no ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ ũkũhotana makĩria. Na harĩ ũndũ ũmwe nyendeire Ngai, tondũ ndacumĩkagia mũndũ kĩndũ hĩndĩ ciothe. Ngai agĩkorwo nĩwe ũkũrathimĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma ũthire. Koguo Mũrage, wĩhe hinya hamwe na bamĩrĩ yaku, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtobora na rĩrĩ no ithuĩ na nĩ mũkũgĩa na ũhotani. Thengiũ mũno. Asante. Acio nĩo mekwaria handũ-inĩ ha investors. Ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa tũrutaga wĩra gũkũ. 108 735 mundu no atumire ngamenyekana uhoro wa nguku na Karangu ni uri guoko kwega. Hindi ya kinyanya niguo waheire project ya mbere gwikira nguku na kuma hindi ĩyo ndirĩ ndahuruka, turaga ndutaga wira ucio, koguo andu ni tuteithia andu aitu marime. Amen, thank you. Koguo Ngai amũrathime. Wetagwo nake Ndirango wa Mwangaza Insurance Agencies. Wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ magĩa na insurance cia biacara, cia ngari, cia mĩciĩ, cia life, na no akĩgeithanie. Ĩĩ, mwĩroreri witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Ndirango wa Mwangaza Insurance. Nĩ niĩ ndĩmwendagĩria insurance mĩthemba yothe. Ona Karangũ thaa ici nĩ mũibu, rĩu nĩ tũmũheaga medical. Rĩu ona akĩhũrwo nĩ mũtumia, akundio agathiĩ thibitarĩ akarigitwo. Biacara nĩ tũciheaga insurance nĩ ũndũ wa indo ta mwaki kana ona machinery breakdown, kũiywo na maũndũ maingĩ. Ngari cianyu na mathukuru marĩa mwĩnamo, institution cianyu ciothe, rehei gwitũ. Koragwo harĩa Ruiru town, Biashara House, first floor, room number 14. No ũtũhũrĩre thimũ na 0712 682 373, na ũngĩthiĩ kũrĩa kinya Facebook nĩ ũkuona Mwangaza Insurance Agencies. Ĩni. Thank you mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu reke ithiĩ ngathondekwo. Ngai amũrathime na mũtindie wega. Ihiko ciĩna maũndũ. Asanteni sana, we love you. No, ũrengere.